Aciari kuma thukuru-inĩ wa Mutheru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahoete thirikari ĩmateithĩrĩrie na irathi hamwe na cioro cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo kuona iria irĩ kuo itikinyanĩire ikĩro. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya aciari thukuru-inĩ ũyũ, augĩte wagi wa irathi citakinyanĩire ikĩro waya gũcũngĩrĩria kũhotomia kwa mathomo ma CBC hamwe na mathomo ma junior secondary marĩa matanyĩtwo kũhanĩka thukuru-inĩ cia mũthingi. Twĩnaguo gũkũ no wa irathi na cioro na arimũ nĩ tũnyihĩirio arimũ nĩkĩo maũndũ maitũ methe ũguo, no twĩhoe na gĩtĩo kĩingĩ mũno mũtũteithĩrĩrie. Na ciana nini age nini mũno ingĩbatara gũtĩkĩrwo kĩa nene mũno tondũ ũhoro wĩgiĩ ũtheru. Ciana nini nĩ ciendete ũtheru, nĩ ciendaga kũrorwo mũno. Ciana nini nĩ ciendaga maĩ, nĩ ciendaga cioro theru na njega. Unfortunately tũtikoretwo na cioro njega cia kũrora ciana icio. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra kĩoro marakĩirwo nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Kandara Peter Kinyanjui Ngugi. Aciari oho nĩ maugĩte cioro iria irahũthĩrwo nĩ arutwo itikinyanĩirie ikĩro kuona nĩ ũgwati harĩ ciana ona kũrĩ ũguo citiganĩte. Ciana citũ ti njirigĩre, in fact ona mũgũrũki no ume na kũu noke na ingĩre cukuru na agere ciana ngero. So ithuĩ icio nĩ thĩna wa mbere, plus irathi cia CBC nĩ nini. At least tũngĩakĩrwo irathi cia CBC na twĩkĩrĩrwo tiles, at least no tũigue twakena. Thĩna ũngĩ nĩ drugs. Ũkakora nginya ciana tũtirĩ na ciana nyingĩ tondũ andũ maingĩrĩire drugs gũkũ, njohi, mbeũ nini ĩgĩthira. Mwena-inĩ wake PK augĩte angĩgathingatĩrwo gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ agatigĩrĩra nĩ agacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ciana mathukuru-inĩ hamwe na ũheani wa basarĩ. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda wona ndarĩkia kũingĩra gĩtĩ kĩa MP na kĩu hatirĩ nganja, kĩu nĩ ngũingĩra mweri wa kenda, kana tiguo andũ aitũ gĩtĩ kĩu tondũ nĩ ngũingĩra. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda kwamba gwĩkĩrĩra nĩ kwamba kũrora issue ya gĩthomo tondũ kũu nĩkuo thĩna wa Kandara hindo ciothe thĩinĩ wa Murang'a. Kandara nĩwe ĩrigagia ĩkoragwo harĩa thĩ na minisco ya Kandara nĩ max 200 ma kĩndũ. PK nĩ atugĩte arutwo na iheo hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhinga thukuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.